na waikũmi na ũmwe mwathani nĩegũtũrathima mũno. Rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Tũikare thĩ na Ngai wa muoyo agĩtũrathime na twĩke wega. Kũrĩkĩrĩria mweri ũcio wa ikũmi na ũmwe, ũtonga wa mũndũ gĩtonga nĩ ta gĩtũũro enakĩo kĩirigĩre na hinya, ũhana rũthingo rũraya na igũrũ, we akĩgereria. Rũcinĩ rwega Mwathani nĩahonoketie, nĩekĩte ngoro yakwa wega, akamĩhe na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nyuma mũciĩ nĩ kũhetwo ngeithi nĩ bamĩrĩ yakwa arĩa tuma nao, mwaciamũkĩra nĩ cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũgeria kũhũthĩra mahinda manini mũno tegũikara, nĩgetha kanitha-inĩ na tũkerwo nĩ thirikari itũ tũthiĩ tũgĩathĩkaga ona matangatho noguo mathiĩ tũthiĩ tũgĩathĩkaga, nĩgetha twathĩka Ngai nĩegũtũhonia na nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega, nĩ tondũ we nĩ wa matha maingĩ. Nĩ harĩ korasi ĩkĩrĩkenagia mũno rĩrĩa mũmĩina yugaga atĩrĩrĩ kana pambio: Jesu nĩtũgũkũgoca we Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, Jesu thakame ĩyo yaku
twĩhithĩte thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ tũrahinyĩrĩrio ũhoro wa gũikara twĩhithĩte kana tũikarĩte thĩinĩ wa Mwathani, twĩhithe hau nĩ tondũ hau noho hega. Nĩ tũramenya kwĩna mũrimũ wĩkuo bũrũri-inĩ, kwĩna bũrũri wĩkuo thĩ yothe, no tũrerwo ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani tũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Mwathani. Na ũhoro ũcio nĩ mwega, na ũhoro ũcio nĩ wa goro, ũhoro wa gũikara twĩiguĩte na ũhoro wa gũikara twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Reke ngereka mũnini, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ciana nini, nĩ gwakoragwo mũthenya wa kũrugwo irio itiganĩte kũringana na ũrĩa hihi maitũ witũ akoragwo akĩbangĩte. No rũcinĩ nĩ kũrĩ mũgate warugagwo, ũtikũrugwo cagathi no cagathĩrĩria hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ tene nĩ kwarugagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna matumbĩ ma ngũkũ na mũtu wa ngano, nĩ harĩ kamũgate twarugagĩrwo rũcinĩ, ona inyuĩ mwĩciria no mwakĩrugagĩrwo. He kamũgate getagwo gakorogagwo gagekĩrwo matumbĩ na mũtu gakahũrwo, gakaurugwo wega gakarugwo tũmĩgate tũnini ũguo, na tũgĩcoka kũnyua cai tũkanyua nĩgetha tũmĩgate tũu na ũgatinda wega mũno na ũgakinyia mathaa mangĩ ona ũtakĩrĩ ũrakĩhũta. No ngĩrora wega nĩndĩrona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo maitũ arugaga kana onawe hĩndĩ ĩyo warugagĩrwo-rĩ, onawe ũrugaga ũmũthĩ-rĩ, itumbĩ rĩrutagwo harĩa mbere-inĩ, mũtu wĩ harĩa kabati-inĩ, maguta makĩrĩ harĩa kando, no pani yoyagwo na mwaki ũgekĩrwo. No rĩrĩa indo ici ciakoragwo cirĩ hamwe, ona angĩkorwo hihi ũgĩkĩra gacukari kanini kana gacumbĩ o rĩu mũrugĩre wa mũndũ, no rĩrĩa indo icio hĩndĩ ĩrĩa ciuma itegũtukanĩtio ciakoragwo ciĩ separate, no rĩrĩa ciahũrwo ciekĩrwo kanyamũ kamwe, ciaurugwo ciatukanio, indo icio ndũngĩhota gũciteithagũra rĩngĩ. Na nĩ ndĩrona wega atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũikaraga na njĩra ya mũthemba ũcio, tondũ Jesũ akũringathĩrĩria ũhoro wa tũikare thĩinĩ wake na tũikare thĩinĩ witũ, tũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtigithũkania na Jesũ ũcio. Yani indo icio irĩ ithatũ igakorwo atĩ ndũngĩhota gũciseparate, uge mau matumbĩ, ũyũ uma mũtu, kana ona maguta mau megũkĩrugaga, tondũ nĩ inyĩkirie gũkoragwo na cianyitana ciatuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũrakũra, na noguo twere nĩ ũhoro tũrarigĩrĩria ũhoro wa gũikara twĩ thĩinĩ wa Mwathani, na tũtikagĩe na mũndũ oro na ũmwe ũngĩtũtigithũkania na Mwathani kana na wendani wa Mwathani. Mũthenya wa Sunday nĩ kũririkana bishop agĩtũhe kiugo kĩa Ngai akĩaria ũhoro wa atĩ nĩkĩ kĩngĩtũtigithania na wendani wa Kristo. Tũgaturio nĩ rũhiũ rwa njora, nĩ ng'aragu. Rĩu maũndũ maingĩ magagĩtatarwo hau marĩa mangĩkĩrorwo kana nĩmo mangĩgĩũkai mamũtigithanie na wendani wa Kristo. No kĩrĩkanĩro gĩkarĩkia gĩkauga gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũgũtigithania na wendani wa Kristo. Amen. Ngai agĩtũrathime na Ngai atwĩke wega. Maandĩko macio twathoma, thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, kana ĩngĩenda gũtuonia atĩrĩrĩ, our safety is found in the name of the Lord. Ũgitĩri ũrĩa wa ma tiga harĩ Mwathani gũtirĩ handũ tũngĩhota. Maandĩko haha twathoma nĩ matwĩra wega atĩrĩrĩ, twaheo ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩa Jehova atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka.
wapendwa, rekei ndimwĩre atĩrĩrĩ, o toguo Bishop Kwaragia tiga haha he gwathani hega-rĩ, mũini wa rwĩmbo-inĩ akauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ handĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Wapendwa, kana kanitha wa Mwathani, o toguo tũkwĩra tiga hau he Jesũ ũngĩrũgama ihiga-inĩ-rĩ, hau noho hena safety ĩrĩa ya ma, hau noho ũtangĩtuĩka wa gũkinyĩrĩka nĩ thũ, hau noho ũtangĩtuĩka wa gũtonyerera maũndũ-inĩ. No nja ya Mwathani, it is a sinking side. Nĩ ta kũndũ kwĩrũkũrũkĩre, kũndũ gwĩtagwo kũndũ kwĩ maĩ, kũndũ kwĩ itongoya, ũngĩthiũrũkĩngĩre, kũndũ ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ maĩ, kũndũ kwĩ rũkĩngĩ, kũndũ kwĩ itongoya nĩ gũtonyagĩrĩra, na ũngĩthaka ũtonyerere no ũtonyerere biũ, tondũ gwĩ kũndũ gũkoragwo na marima na mĩhundu ĩtuĩke na thĩ ya maĩ. No ũngĩkinya handũ he ihiga ndũngĩcina, no ũngĩikara ihiga-inĩ nĩ ũgũikara wega na ndũgũtonyerera. No tiga he Jesũ hega, tiga he Jesũ ũtangĩtonyerera, kũu kũngĩ guothe it is a sinking sand. Ngai wa Mũrũ arotũteithia na tũrathime na tũteithie gũtũũra harĩ we. Kũrĩ ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jehova kana the name of the Lord, kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, the name of the Lord is a great tower. Amen. It is a strong tower. Amen. Strong tower. It is a strong tower. Yes. The righteous run into it and they are saved. Amen. Gũtirĩ handũ ona tarĩu ũraigua korona ĩhĩhĩrĩirie na mathĩna maingĩ mũno makahĩhĩrĩria bũrũri-inĩ na thĩ yothe, andũ arĩa me ona safer side, andũ arĩa mena mwena ũrĩa matangĩkinyĩrĩka na matangĩona ũgwati, no acio tu mateng'erete makorera he Jesũ rĩĩtwa-inĩ rĩu rĩake, acio maramũgweta, acio mena kĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ, acio mamũtuĩte rĩũrĩro rĩao, acio no matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ĩrĩa ĩroka kũnyarira kanyariganwo ĩkĩĩta COVID-19, tondũ nĩguo tũrakũmĩrĩka nĩgetha ĩkamenyeka rĩrĩ. Ndĩrakwĩra harĩa hega no hau harĩ Jesũ. Kĩrĩkanĩro gĩa kũgerekanĩria wega ũhoro wa atĩ rĩĩtwa rĩake, reke tũtue rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ta nyũmba ĩno na tũcoke tũmĩeherie roof, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba nene, nĩ nyũmba ya hinya, njaka mũthiringo ta atawa nĩ nyũmba nene ĩkoragwo na foundation nene ĩrĩa ĩcoka ĩkaiha mũno, nĩ nyũmba ĩkoragwo na ũraihu wĩna igũrũ mũno, rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo atawa. Na tũkerwo atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, njake mũthiringo ũcio ũretwo atawa, nao andũ arĩa athingu nĩo mateng'eraga, nĩo mathiaga makaingĩra kũu thĩinĩ makaga gũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Saitani. Ona nginya COVID-19 ndĩrĩ mũndũ ũngĩkora kũu thĩinĩ wa Jesũ. Nĩ twahunjagĩrio wĩra wa Bishop on Sunday, rĩrĩa aragia atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ tũrekĩra mask nĩ njega, nĩ tũrethamba moko na maũndũ mothe nĩ tũrameka, na nĩguo nĩ tondũ gũkũ tũrĩ nĩ igũrũ, korwo nĩ igũrũ tũgĩcinja twagĩtia tũgĩkĩra mask
umaikaragie. Thĩna tũrĩ mũtikangerwo nĩ kwĩ shaitani arehirwo na aikari a marĩ rebellious arĩa marĩ mendaga kũgarũra thirikari ya Ngai ũmenye marehirwo gũkũ matirĩ igũrũ me gũkũ hamwe na ithuĩ na COVID. Mũtikauga mena kũrigwo kwa Ngai tiguo marĩ marũkio gũkũ kũrĩa moya marĩ na COVID-19 no mwathani witũ nĩ atũrehete roho wa Ngai atũteithagie kũmenya njĩra rĩrĩ na gũikaraga na njĩra ya ũũgĩ. Maũndũ macio mothe tũrerwo twĩke nĩ thirikari tũgeka na nĩ matwameka tũtirĩ nganja. Korona no ekũhotwo, korona ekũhotwo na ethire na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na injili ĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ tũrũgame wega ciĩranĩro-inĩ cia Ngai na tũtue rĩĩtwa rĩa Jehova nĩrĩo nyũmba ya hinya ĩyo ithuĩ tũkĩte tũgateng'era. Wee nĩwe ũĩ na kũrĩa ũimire ũrokora twĩna thĩinĩ wa Jesũ. Wee nĩwe ũĩ kũrĩa watengeretio nĩ marĩa maragũtengeretie. Ũrokora njĩra haha rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kana thakame-inĩ ya Jesũ na twĩ gũkũ wapendwa tũtingĩkinyĩrĩka. Raini ĩno ya 11 kana mũhari wa 11 wĩna ũndũ ũngĩ wa kwĩra tondũ wa 10 ũrathirake atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiringo wa hinya na nĩkuo andũ arĩa athingu moragĩra. Haha mũhari wa 11 ũratwĩra ũndũ ũngĩ, ũratwĩra ũhoro wa mũndũ mũtongu na ti gũtonga ndĩrahũra tondũ gũtonga nĩ kwega. Ũratwĩra ũhoro wa mũndũ gĩtonga na mbia ciake na maũndũ make akaga gũtambũra atĩ rĩĩtwa rĩa Ngai nĩrĩo nyũmba njake mũthiringo mũnene ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũrĩra. We ũcio agakorwo mũndũ ũtarorera maũndũ macio. Ũngĩthoma mũhari ũcio ũratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio gĩtonga no ũtonga wakĩo gĩgathondeka indo ciakĩo. Ũtonga ũcio rĩu ona ti akawa kĩrĩkano kĩaga nĩ thingo. Rĩu rũthingo rũtigĩthiaga rũnene ona nyũmba teno yagĩrwo na rũthingo no rũtingĩrĩte harĩa na rũgĩkĩra hau rĩu no hambire hakwo hekwo mathabu make hekwo ciramũ na kuongererwo hinya mũingĩ mũno gũkũ koromu-inĩ nĩgetha igĩte nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩrĩ igũrũ. Atĩ mũndũ ũcio nake handũ ha kwĩhoka Ngai augaga indo ciake na maũndũ make rĩu nĩ tacio nĩcio nyũmba ya hinya. Ũngĩthoma mũhari wa 11 nĩ ũkwĩrwo ũndũ ta ũcio ũrauga atĩrĩrĩ ũtonga wa mũndũ gĩtonga nĩ ta gĩtũũro enakĩo kĩirigĩre na hinya. Ũyũ nĩ mũndũ mũtongu, mũndũ ũtangĩenda ũhoro wa injili, mũndũ ũtangĩenda ũmũhe ũhoro wa Jesũ, mũndũ ũtangĩenda ũmwĩre atĩ mũndũ nĩ oragĩra kwa Jesũ nĩgetha agĩe na safety kana agĩe na ũgitĩri ũrĩa wa ma. Ũyũ augaga indo ciake nĩcio imũgitagĩra. Akũre na ngari ciake, akũre na mĩgũnda yake ya gũkorobia ya macani ya kahũa, biacara nene, buroti nyingĩ. Augaga icio nĩcio hinya wake, icio nĩcio imũgitĩire. No reke kwĩre ona angĩgitĩrwo nĩ icio egũkorwo kũu thĩinĩ nĩ korona. Ambe akenererio kũu nĩ korona. Halo? Korona ndĩngĩenda kũmenya kana wĩna bili basi ingĩ. Tondũ na twathikĩrĩria wega tũraigua atĩ korona ĩrutĩtie mabũrũri marĩa ma super power, mabũrũri marĩa mena hinya mũno, mabũrũri marĩa mena andũ billionaire, andũ atongu, andũ mena maũthĩ maingĩ, andũ acio nĩo mambĩte kũgererwo nĩ nyamũ ĩno ĩretwo COVID-19.
ona mĩkawa ndĩrona twathiĩ handũ ũkĩthiĩ kũnyua gacai kana kũrĩa tũirio mũkawa-inĩ wĩ gathabarĩ ndũĩ ndũngĩkĩrĩa na maci reke twarie ma nĩ kanyama ũrarĩa harĩa wagĩtinda na maci kuma rĩrĩa umĩrire mũciĩ ndigwĩcia no ũkĩrĩa nyama na maci tondũ na andũ no makĩrigwo nawe wagĩtigĩra korona kawagĩtuĩka mũndũ wa thaa cigana ũrĩa arĩ na maci no nginya wakoga kũnja ũkeherie ũkĩrĩa ũcoke ũgacokia ũguo ũgitĩri ũrĩa wama gwĩ thĩinĩ wa Jesũ twĩkĩre maci twĩkĩre maũndũ mothe marĩa tũrerwo na tũikare tũmenyete especially ithuĩ ũrĩa tũmenyanĩte na Mwathani ũgitĩri ũrĩa wama gwĩ thĩinĩ wa Kristo haha tũrerwo ũhoro wa gĩtonga kĩho gĩkĩ kĩrerwo atĩ ũtonga wa mũndũ gĩtonga nĩ ta gĩtũũro enakĩo kĩirigĩre na hinya ũguo ũtonga wake augĩte gĩtũũro kĩirigĩre atĩ na hinya rĩu no menya ndarenda kuga atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ĩkake mũthiringo wa hinya na nĩkuo andũ arĩa thingi moragĩra magakorwo mecĩrĩ no nĩmathakio gĩtonga kĩrauga ũtonga wakĩo nĩguo gĩtũũro kĩa hinya ũramerenda kuga atĩ nĩguo githĩ nĩkuga gĩtonga kĩu ũrona kĩo no nginya gĩkorwo gĩikarĩte ũũ the rich man's wealth is his strong city and like a high wall in his own esteem. Remember talking about my esteem. Gaya wote. Iyo tumenyana tena Mwathani. Tumenyana na kalega na tumenyana na kekuna na tuikane thĩinĩ wa Jesũ na tuikane ũthingu ũcio na tũgũikara twĩsafe. Tucoke tumenye mũngĩ atĩ COVID-19 nĩ pandemic. Tũrerwo nĩ pandemic. Pandemic nĩ kuga ti kaũndũ kana ti kĩng'ũki ti kaũndũ ka haha kanini nĩ tondũ nĩ harĩ ciugo igĩrĩ nĩ harĩ pandemic na nĩ harĩ epidemic. Korwo nĩ ta rĩu kwĩ nyamũ yetagwo kwĩ kĩndũ gĩetagwo gwĩ kamũrimũ gatumũkaga ta rĩu kũrĩa Kĩmani taũni rĩrĩa korwo thoko ndĩratherio wega hatumũke kĩbindabindu kĩngĩ tumũka kĩbindabindu harĩa njĩra ya igerero rĩ ĩyo nĩ epidemic tondũ nĩ kamũrimũ gatumũka hau kahũrahũrĩ andũ hau stage na andũ arĩa megũkĩte ta atumuoya makuue kanini mathiĩ kũnanga kaingĩ tondũ nĩ ka epidemic nĩ kaũndũ nĩ kĩndũ kĩhũthũ no pandemic nĩ kĩndũ kũrahutia kana nationwide kana worldwide nĩ kĩndũ kĩnene nĩ kĩng'ũki nĩ kũrakĩrora nĩ gũgakĩroka nĩ kanyarira gĩgagũkia heo yao na no kĩmorage na nĩkĩo ũraigua bũrũri wothe na thĩ yothe ĩna kĩrĩro nĩ ũndũ wa pandemic ĩno ya COVID-19. Ũguo nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga atĩ tũtigaikare ta andũ angĩ maroria atĩrĩrĩ ũkaigua andũ maroria ona gũtikĩagaga andũ a mũthemba ũcio tũndũ-inĩ guothe wera mũndũ ũhoro wa kwĩrwo twĩkĩre maci ũkaigua mũndũ oria wamĩona ha ĩnaũ rĩu rĩrĩa mũndũ arakũria wamĩona ha ĩnaũ rĩ na ta rĩu ta gũkũ gwitũ gataka ona tũndĩkĩũragĩte mũndũ ũngĩ ũngĩerera mũndũ mwega ũmwĩre no wĩna ũmwĩre kĩmuoya na nĩaona kĩmuoya gĩtembea acio nĩ andũ ario o arĩa oĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ wĩraga nĩ kũrĩ Ngai magakũragia ana atĩa wamwĩrire kũ ciũria icio ciorimũ ciũria icio nĩ ciũria ciorimũ na andũ acio no aya maroria atĩrĩrĩ COVID-19 ĩnaũ ĩhana atĩa rĩu ciũria ta icio rĩu ũgakĩigua ciũria icio nĩ njũru no gũtikĩagaga andũ a mũthemba ũcio no nĩwe gwĩtĩkĩra mũkenere andũ arĩa metĩkagia ona makone ta rĩu rĩ nĩ
social distance. Nĩ tondũ ĩkuo. Na nĩ wega ũkamenya nĩ ĩkuo. No Jesũ ekuo nĩenda hinya gũkĩra mahinya macio mangĩ mothe. Twakĩmenya tũikare wega na tũikare tũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na ũrĩa thirikari ĩratwĩra. Na no tũkũhona na bũrũri witũ nĩ ũkũhona na maũndũ mothe no mekwagĩra. Nĩ tondũ Jesũ harĩa hothe arĩ maũndũ maikaraga wega. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ nĩ rĩega mũno. Thimo 22 yugaga atĩrĩrĩ, itegũikara tondũ ndĩrenda kũrĩkia. O rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ tũrerwo, rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩa goro mũno. Na Thimo 22 mũhari wa ĩmwe-rĩ, no nyende gũthoma kidogo, na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Thimo 22 mũhari wa mbere. Ũrauga atĩrĩrĩ, kaba mũndũ ethuurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene. Kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kiugaga a good name is to be chosen rather than great riches, lasting favor rather than silver and gold. Yani rĩtwa rĩega na ngumo njega. Na no wega kũmenya atĩ ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani. Marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani makandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na makandĩkwo ibuku-inĩ rĩa mawĩra marĩa tũthiaga tũgĩkaga. Marĩtwa maitũ nĩ makoragwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na ibuku-inĩ rĩa mawĩra. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, Johana 10 mũhari wa 3, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ atwĩtaga na marĩtwa maitũ. Mũrĩithi nĩ etaga ng'ondu ciake na marĩtwa. Jesũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. He is the good shepherd. Na nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Marĩtwa macio andĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo. Marĩtwa mau twandĩkagwo mabuku-inĩ ma mawĩko. Nĩ atũĩ na atwĩtaga na marĩtwa maitũ. Nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Atĩ nacio ng'ondu nĩcio mũgambo wake. Na ciarĩkia kũigua mũgambo wake, nacio rĩrĩa ekumagara nĩacirĩaga mbere, nacio ikagĩithia rĩhĩa rĩa kũmuma thutha, nacio igĩcoka ciigue mũgambo wa stranger, ũhoro wa mũgambo wa mũgeni, ithikagĩrĩria mũgambo wa Jesũ, ithikagĩrĩria mũgambo ũcio ũcirĩithagia. Rekei tũgĩe na ũhoro wa gũkindĩria he Mwathani, tũthikagĩrĩrie kĩrĩra kĩa Mwathani, tũrĩithagio nĩ Mwathani tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Atũmwo-inĩ mũhari wa 12 kuugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ thĩ, atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo gũkũ thĩ, gũkũ kũrĩ andũ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo rĩa gũkũhonokia o tiga rĩtwa rĩu rĩa Jesũ. Rĩtwa rĩu nĩ rĩa goro. Rĩtwa rĩu arĩrĩa nyũmba ĩyo njake na igũrũ, mũthiririko wa hinya kũrĩa andũ arĩa athingu moragĩra nao magatuĩkaga a kũhonokio. Ahibirania 1 mũhari wa 4 ngĩrĩkia-rĩ, ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ rĩrĩ nĩ rĩtwa a more excellent name. A more excellent name is the name of the Lord. Rĩtwa rĩa Mwathani nĩ rĩega. Tũtũre twendete rĩtwa rĩa Mwathani, na nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa tũkayagĩra. Tondũ na Jeremia 33 mũhari wa 3 kuugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũmũkaĩre, ngaĩrai
nikafalitwa ya Yesu, nikafalitwa ya Yesu. Heri ni jina, la Yesu. Heri ni jina, la Yesu. Heri amani, heri amani, heri amani ya Yesu. Heri amani, heri amani, heri amani ya Yesu. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Lakini yule awabisho oke na kuingia na kuongea mahoya na kai kumradhima. Itone. Gaite wito, tuotea ndoso per il gatto, torno a fare la prega wapuve, na watu ena letu yako ni nyumba nne ya dhibu moragira na magatwika akuhonoka tohoya ukine ukite gani tuhinde wega ino waku lumwe na family shito mwadani lumwe na mawira maito tuhoya utuhinde uhare shaitani atagitwika wagukinyira aria matari hamwe na itwe ni undu wa itumi ngurani mwathani tuhoya turokera umaririkane ciraniro ciaku Jehova Ngai cirohinga iguru ritu o mundu rita riake ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ndarathimithia athuri atumia na kana yetu Ngai witu aria matwikiria kuoya ikinya ria witikio na moka nyumba-ini yaku oya mataukitwo ati ritwa riaku muthamaki mwega nirio riuriro ria muthamaki wa thamaki na guthaitho maririkane wega waku uromakinyira wega waku urotwarana nao wiki ĩno yũkĩte ona gũthiĩ na mbere mahithe Ngai mahithe mathabu-inĩ maku mwathani na nĩtweiga guoko-inĩ gwaku na tũgĩtigana thiĩ na mbere gũthamaka igũrũ ritũ na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩtwahoya witũ igũrũ rĩa thayũ bũrũri-inĩ wa Kenya twahoya mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũthamakĩra arĩa othe marakaĩra rĩtwa rĩaku ona thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen.